Ngarũrĩra ikinya rĩu ũkinyĩte ndũkae kũgacia rwĩmbo, na ndirĩ na mũbango wa gũgũte tiga nowe tu weteire. Ngũkwenda mũno mũno mũrata ona korwo we ndũnyendete, no thikĩrĩria ndibangĩte gũgĩkagania mũtumia ũngĩ. Ngarũrĩra ikinya rĩu ũkinyĩte ndũkae kũgacia rwĩmbo, na ndirĩ na mũbango wa gũgũte tiga nowe tu weteire. Ngũkwenda mũno mũno mũrata ona korwo mbete ndũnyendete, no thikĩrĩria ndibangĩte gũgĩikia mũtumia ũngĩ. Ngũkwenda mũno mũno mũrata ona korwo we ndũnyendete, no thikĩrĩria ndibangĩte gũgĩikia mũtumia ũngĩ. Ngarũrĩra ikinya rĩu ũkinyĩte ndũkae kũgacia rwĩmbo, na ndirĩ na mũbango wa gũgũte tiga nowe tu weteire. Ngũkwenda mũno mũno mũrata ona korwo we ndũnyendete, no thikĩrĩria ndibangĩte gũgĩikia mũtumia ũngĩ. Ngũkwenda mũno mũno mũrata ona korwo we ndũnyendete, no thikĩrĩria ndibangĩte gũgĩikia mũtumia ũngĩ. Ibrahim Nyati arauga tunda utamuogoya ambia watusha nichezee arata kwa mwega ni ũrĩkũ?